Samidoh uria uthiete na mbere na guitiririo ciugo cia Mwaki thutha wa kuruta rwimbo akihoya muhera mutumia wake wa hau kabere Edday, rwimbo ruria rutana mukiro wega ni team Nothing But Prayers, team Edday, team Maombi, team Strong, team Good Wife ni acokaniria miario na team Nothing But Prayers guku nenda-ini. Samidoh atwarithio ria kamuti na comment iria ciagikorwo ikirekererio ni team Nothing But Prayers makimwira ati ni agite cama makiria thutha wa gute mutumia na ciana. Samidoh agikorirwo akiumagaria mutumia wake Edday na ciana ciao magithie gathabari kuria USA, no thutha ucio maundu magiuka kugaruruka kuria ari kuria USA. Edday agikorirwo akiuga ni engutanitie riu kaimana na Samidoh na ndakoretwo akionania cama wa kwenda gucoka guku bururi-ini. Follower wake umwe by the name Mary wa Ngeci akiandikira Samidoh amwira ati ndonaga kindu kiega nake kuma ate mutumia wake na ciana, akira Samidoh he is a total failure. Comment yo ya wa Ngeci ni arakaria Samidoh muno na tamutugo na ihenya Samidoh akoro agicokeria wa Ngeci ari na maruru maingi na irumi kiondorita akimwira atwarire muthuri wake mucene. Mary wa Ngeci: sasa simama polepole upeleke kiherehere kwa page ya bwanake. Njokanirio iyo ya miario gatagati wa Samidoh na arumiriri ake ti njokanirio njeru, tondu hindi ciothe riria Samidoh aguikirio comment etana mukenia ni mashabiki ni akoragwo akimiikia kana akimicokia hau, no njokanirio ino yagikorwo igithie na mbere kuma riria aragicokire guku bururi-ini kuma tua ciake cia UK na kuria China ni ikoretwo igitiga andu mathamitie tunua na makirigwo makuga atia.